Oriri atongoria a kiama kia DCP manyita kamero kwariria muingi itũra-inĩ rĩa gwa Kahiga barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru guthie mwena wa Subukia. Meruru mwena ya gasi ya gũita maithori ĩkĩrathũkio nĩ maabitha a borithi aitĩkana gwathana rĩera-inĩ. Haha muingi na atongoria o mundu agĩtĩa watho wa kagũrũ ndeithia gwĩthara. Mũcemanio wa atongoria aya wanjĩrĩirie kũgĩa na njiriri o kĩambĩrĩria kanitha-inĩ wa AIC thutha wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Bahati na mũrunawe wa Subukia gwĩkinyia kanitha-inĩ ũyũ na gũtetia ikinya rĩa kanitha ũyũ kũnyita ũgeni atongoria aya. Kitambo mfike hapa nilikuwa nimekuwa carpeted pale nje na wakubwa. Kwa nini sikusema ati watu wa sijui mlengo wa aina hii watakuja kwa wingi namna hii? Kwa na mchungaji ile basimu tumepata hata lazima ende igongona rĩa kanitha rĩathiĩ na mbere na kũrĩka atongoria aya matekũmenya ciĩgiĩ mĩgĩko ya maabitha a borithi ĩrĩa ĩkũigĩtwo matũra-inĩ ngũrani gũthatia thabarĩ ya ateti aya ya kũmathĩra kĩama kĩa DCP ngumo kaunti-inĩ ya Naikuru. Nimeambiwa nje ya kanisa kupitia yule bwana wa gavana wa hapa Nakuru anaitwa Mburu, and I want to mention you by name. Umeorganize goons kwa barabara yote, wameweka mamawe, wameanza kuchoma matairi sasa hivi na polisi ndio wanawachunga. Twambĩrĩirie kwambĩrwo thigari o tũrĩ o kanitha thĩinĩ ona tũtarĩkĩtie mahoya. Tukiuma ũguo kanitha tũgĩthiĩ thoko-inĩ tũhũrĩtwo tia gasi nyingĩ mũno, tũgakĩũria atĩrĩrĩ ũtongoria ũyũ twĩna guo wa gũkũ kaunti-rĩ nĩkĩ kĩratũma twenda gũthiĩ kanitha handũ no gũbangĩrwo tũrabangĩrwo? Tell the President of the Republic of Kenya, we respect him because he's the president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as a fear. No na kayo kamwe atongoria yao na thengia wa kwagagio maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto irebe-inĩ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthingitha kwa wonjoria bũrũri-inĩ, mũbango mwerũ wa ũrigitani na mwathanĩre ũrĩa maugĩte nĩ wa kwĩhũra gĩthũri. Tume ya IEBC, you have been given the job of being the arbiter between all the competing parties. As you do that work, justice must be done and must also be seen to be done. Ruto alituambia raia ni mganga, raia ni mchawi, na raia akatuambia Ruto ni mbuzi. Sasa mnangojea nini wakati mganga, murogiri na mwishimange nyitanare mwetereire mutheki? Ribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.